kiumia kigima tabarĩra Inoro rũcinĩ ika Njoroge wa Gĩthĩnji nake rũthanĩ rwathira Jumatatũ nĩ kũroka wĩra harĩa hothe Njoroge wa Gĩthĩnji ũrĩ wĩrwo atĩ rũthanĩ rwathira rũtha rũngĩũkona o December ũguo Monday ni kuamkia kazi. Njoroge wa Gĩthĩnji popote alipo afikishiwe hiyo habari. Eke twarie na Michael Jagan tone ndona nake muthenya wa maprofesa. Njoroge areciragia rũtigathira. Areciragia wiki ndĩgũthira rĩu nĩ yathira. Kuma Monday nĩ gũkĩra 10. Nĩ kũroka tene. Maragĩte nyina. Nĩguo Atha icio wĩ thayũ. Ndĩ na thayũ mũingĩ ndirĩ na ũru. Okay. Kawiki kau nĩ twahũrwo nĩ heho ma. Wiki ĩyo rĩ. Nayo mbura ona ngĩũka nĩ ndatiga gwĩthuthuwa. Koguo kiuma gwĩciria ũgĩthiĩ ũguo rĩ. Ũmenye harĩa iburi rĩaku rĩrĩ. Andũ akwa. Andũ akwa moke. Andũ aku. Angũcia ngũmonete harĩa nja. Mangĩre. No mĩrahũrũ rĩu. Nĩguo rĩu no kumĩra ũguo. No nĩ ndĩkĩmwĩroragĩra. Ũgĩe na weekend njega mũno. Thengio. Twĩcemanie Monday. Nĩguo asante sana my brother. Thengio. Na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Jagan mũthenya nĩ njuga nĩ thayũ. Mũthenya ũmũthĩ tũrenda kũrora ũndũ wĩgiĩ economy mũno makĩria ya bũrũri ũyũ na mũno makĩria ona ũrĩa thĩ ĩhana. Nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩrora we wĩta mũikari mwaka ũyũ ũkĩanjia wagĩrĩirwo nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka. Mwaka ũcio ũrahĩtũkire wa 2023 ũratũtanũkire ũratũkũnja ũratũhiha no Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ atĩ ona kũhana ũguo no tũrũgamĩte. Daktari. Yes sir. Karibu. Asante sana, happy new year. Ndona wĩna briefcase. No briefcase na ndikwendaga gavana mbethi atamenyete nĩkĩ kĩ haha. Wĩna briefcase ndarigwo atĩrĩrĩ. Tũraria maũndũ ma mbia. Karĩ we woka na budget ya mwaka ũyũ. Budget ya mwaka ũyũ. Karibu sana. Geithia roreri rũcinĩ rũrũ na happy new year. Happy new year. Ngũcokerie ngatho Mike Jenga na ngĩcokerie station ino ngatho nĩ gũkũnjĩta mwaka ũyũ mwerũ wa 2024. Na njokie ngatho tondũ nĩ wamenya nĩ wahe gĩtĩo gĩthomo hau nĩ ndakuo nĩ wahe gĩthomo gĩtĩo tondũ andũ aingĩ a Kenya nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ contempt for education. Thengio mũno na njĩre eroreri tumaikare thĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno aratakwa nĩ magũikara thĩ matũthikĩrĩrie tondũ nĩ moe wĩtaga andũ mena content. So thengio mũno nĩ kũnyita ũgeni kĩrĩa kĩrĩ briefcase nĩ ngũgĩtangatha in a short while. Nĩ tũkwenda kũmenya mũno nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Nyingĩ twĩna mũthuri ti Dr. Stephen Gachie. Karibu sana. Happy New Year. Happy New Year my brother. Nĩguo na gũkuona nĩ ndona mwathani no akũmenyereire. Katari Jesu na arĩa kũrĩ. Na wĩcire erori ya Inoro TV good health. The year 2024 and beyond. Tugaga good health is wealth. Atĩ ũngĩũkĩra igwe ndona tulo handũ nĩ gũkĩrĩte kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũrathũkũmĩra. Koguo njũende kuo ndĩ mwega. Twarugire mwaka wa 2024 twakima 2023. Ndaigua aria ta mũhunjia which is okay. Ni ngwaria ta mũndũ nĩ ũndũ wa numbers. Njuge gũtirĩ ũndũ mũnene ũrahanĩkire tiga kũrũga mwaka twagĩe mwaka ũngĩ. Maũndũ marĩa mothe mararĩ kuo no mũtũ continue namo. Koguo andũ mathiĩ na mbere kwĩbanga kĩmbeca-inĩ na ũkĩrora harĩa twerekeire 2024. Gwĩciria maũndũ maingĩ nĩ tũgũkĩaria na nĩ tũkũrora ũhoro wa economy. 2023 globally the global outlook kĩndũ twĩna mũnyaka nĩ atĩ maguta nĩ magwĩte. Global prices cia maguta. Koguo our taxation regime ĩngĩgĩkĩrwo ũguo nĩ twagĩciria nĩ tũkũhonokia kĩndũ na rĩrĩa maguta magwa nĩ makĩgĩaga na impact harĩ economy. Alo ya Middle East fortunately ndĩragĩa na macro impact harĩ the economies cia thĩ. Russia na Ukraine no mararingana biũ kwa maũndũ mothe marĩa mararĩ kuo no magũthiĩ na mbere, especially disruption ya the global logistical value chain. Bei ya maguta nĩ ũndũ wao, bei ya grains, mbembe na ngano. Tugakiuga nayo maũndũ marĩa tũkorwo na control na mũtwe na mũnyaka nĩ kũraurire na kũraura. Na no kũraura. Na to hope mbura ndĩgũthũkia magetha. Tondũ hau no ngwenda kũria rĩu January ĩno. Koguo January no tũgĩe na bei ya mũtu nĩ ĩkĩgwĩte on the medium term. Tondũ nĩ twakĩgethire. However,
no mwaka tuthii na mbere gwika maundu maria twikaga na hope mbura ni gukorwo ku tondu iyo itagwo only a holding assumption utiu tungika tondu mbura ti itu koguo going to 2024 tuhota gukorwo irio cikigwa gwite the first quarter aikorwo mbura ni gukorwo favorable second quarter no irio ciothe tu importaga no iguthii na mbere gukorwo cina goro tondu ciringi itu no irathii ikihotomagio ni ndora bei ya maguta no ige globally not to lose the benefit to nayo ciringi itu ni gwite koguo no twe expect undu munene hari bei ya maguta ni undu wa maundu macio ndakigweta gwehanaga snippet ya mwaka na ria turathi 2024 tuthitwo na mbere gwenyitia micibi njugaga tulio depend ikuruta iniuru mai-ini nena haria mwisho wa 2025 na ikwambiria kuigwa ta twina kindu muko maundu macio all factors being held constant 2027 koguo utinda ukiuga twina mwaka ungi umwe kana iri wakaire iniuru riumite mai-ini ona mwaka no mururu tondu uguo ndauga maundu maingi ma u continue haria turari tondu ndora ciringi itu ndikira na in fact even within the region ciringi itu no ihotometio ni gwite muno riu uria tura exportaga indo to Uganda koguo the industries nyingi faida iria maronaga meri indo ciao within East Africa no ikorwo igicirink tondu ciringi itu ni irahotomio koguo no mwaka tuthie tunyitetie mucibi mwaka 2024 maybe 2024 the last quarter maundu macio tuga irio igikumbura njega hihi maguta mathi na mbere hold na of course uria tukumanage kuriha mathiri ma bururi tondu thiri tuli onaguo ona 2024 ko twarugire onaguo kuma 2023 to 2024 ko ni mwaka wa cenjia no maundu magathi mari mainite uria munene economically ungihanika though the World Bank ni raugire ni tukuna 5.2 no tungia ukura sector ya agriculture tuga no yaga almost 70% ya household livelihood tungia kama maundu hari sector ya agriculture economy no itu no ikure uria tuga ni ikura service finance the finance sector tondu mafegi ni makobithiti thirikari na fegi iciarithagia interest njoherera koguo njoherera cia fegi no ithii kinenehaga na makomena profit to no maragikomba however industries akobia mbeca ni undu wa kindu gigwitwo interest the cost of doing business no ithii iguru kidogo ni undu wa tondu interest no akirikana Central Bank MPC ni a review ile igithi koguo interest no mwaka ni iguthii ikuru irio iguru tondu kinyo no globally ona ko US interest ciao cirio kuo koguo andu magaikana ndora yao kuu maundu maingi no mage gucenjia but tukihope ni tukuhota ku manage ni njue ni tukuingira hau muno nyingi twina muthuri ti ST Wainaina happy new year happy new year twirigaine mwaka ucio ungi tukiurania turorete ku ta bururi karibu sana geithia erori rucini ruru erori no tini ta mugeithia mwaka mweru na haria mothe muri Kenya na diaspora tagwo ST Wainaina kumenya Ndarua County ni njue ni tukuingira ona haha toni ndamenya ni udilaga muno na maundu ma mbeca maundu ma ukombithania maundu ma ukorwo andu magioka kuoya kigina kuma kuri we ni gukorwo ugitutwara gacira-ini gaka karirika haria tukinyite urihi wa uri andu marariha mathire thiini wa bururi uyu na kana ni gukwagira kana guguthie o gukirituhaga na tukuroraga ona mwena wa twanjiririe na mwena wa global outlook turore thi twanjiririe na thi hari iri tondu uria thi hana turamenya US kwanja kahinda gaka ni gukorwo kena maundu maingi muno wa ithurano iria iroka dollar nayo o uria irathie ni ndona maundu megie Gaza Ukraine now ti ati ni kwagira kuragira guthuka kurathie guthukite tukianjiriria haria thi ona tutari turoka guku thiini wa bururi uyu global outlook kuhana ati thank you muno Mr. Mike na ngeirie muthuri munata wakwa na tondu nake ni agiuka na twakiona nake mwaka mweru no ningi muthikagiriria tondu nake ni mutarani ndagitari Gachie kana professor Gachie ucio tukiona nake maita maingi tondu twamithagia university imwe nake
ngwenda gukwira tukiamba kurora mabũrũri njenga ri ni nyamba kurora mabũrũri no ya tunyitanagira namo to no ukona mabũrũri 200 no ari mabũrũri 200 tunyitanagira mabũrũri 5 so tukiaria uhoro wa global twambe turie Kenya ta bũrũri wa Kenya ri ni aigana tutrendaga nao na niki tutwaraga kurio niki magiraga kuri gwitu tondu kira tubatie kwamba kurora by the end of the day tau njiraga andu na heane ngerekano ya bengi mwe guku Kenya itagwo ta Equity indire Githumo na ndise kuria kugina mabũrũri maria mangi icio branches mahinguraga ciitagwo SBU strategic business units na ciothe ikoragwo ihetwo kindu gitagwo target ciao ni aria mamandikite naguo bũrũri wa Kenya turanagia atiriri ni andu ariko strategic ari tunyitanagira nao na niki tuhuraga biashara nao nigetha bũrũri uyu witu wa Kenya withime kana ni urekaga kandu reka wega global economy twambe tuge ni inainirio ni kindu gitagwo COVID na COVID shocks itre cirathira kinya muthenya wa umuthi in fact mabũrũri maria mothe ona America by the way America nire mathire maingi muno ota Japan andu meciragia tondu antuthiaga kaigwa twateithio ni America one makirire matikara kwa Jesu ona one mari kindu gitagwo portion ya mathire makoragwo bakire hafa o enye they also have debts gutiri bũrũri koragwo self sufficient thiini wa thi na nikionaga gukena kindu gitagwo trading blocks riu thiini wa trading blocks icio tulagia kuma the economic perspective angikorwo ni thia kwa muhano tuge twite mundu etagwo Professor Gachie tumwita ni bũrũri Gachie ni bũrũri na tutwaraga kindu gitagwo majani kana kahua kana mahua ma ciringi bilioni 5 na ithu nicio tutwaraga kwao no nake Gachie guka agiraga indo cia ciringi bilioni 1 ri ucio ti urata mwega so tubatiwe kwiyuria twike kindu gitagwo mapping nigetha tuhote gutap from the global economy ri niki bũrũri wa Kenya wina kio producer gya gutwara mabũrũri maria mari kuria ja niki nakio tugiraga nigetha twike mathabu twendegego balance kire tumitaga favorable balance of trade nigetha tungiona thatirio ndiratwara na wega ri tukiuge ti kwega no economy generally thiini wa thi ti njega tondu wa maundu matiganite hari mwarimu ni auga uhoro wa kindu gitagwo tambe tuge uhoro wa Ukraine na Russia ngabe ajarie from a military point of view toguo Russia irekanire expose muno it is exposing its soft belly tudaikorwo mwanake witagwo Zelensky ni akumuhanda miaka igukinya wirire na ni bũrũri super power ri hari signal iki hari mabũrũri maria mangi metagwo super powers kana metagwo NATO na maria mangi tondu gutigitwika mundu uyu arahura kabũrũri kana ni kamuremire miaka iri ona akoni araheo support twambe tuyurie Ukraine ta bũrũri ri nikio tuheaga Ukraine will produce a lot of grains thiini wa thi Ukraine uri maguta maingi muno Ukraine kuri maundu maingi commodities na andu ciumaga nyingi muno Ukraine so rĩrĩa Ukraine yainaini ũguo nĩ kuga atia o ũguo mũndũ wĩtagwo Professor Gachie augire kana Dr. Gachie augire kindu gitagwo supply chain ni affectagwo muno yainainio ri tuka affectwo na itheta bũrũri witu wa Kenya tondu ringi kuria tungirona kindu indo in bulk ri ringi ni kwagĩa na limitations ona meri kuma nigetha ciuke na ithuĩ gutwara igaturinga ke economy tuthie bũrũri wa America toguo uga igutie na ithurano ithurano icio cio ina impact hari economy yitu wa mbere no maikore Federal Reserve na yakurekaria kinya dollars ingi extra na toguo igwa Gachie akiuga ni maongagirira kindu gitagwo interest ya kindu gitagwo dollars ciao aikore inyuĩ bũrũri wa Kenya mutie na dollars in Africa nikero muno dollar kinya ta 153 wa mbere dollars iria ciarĩ bũrũri ũyũ gũkĩrĩkana nĩ andũ ũtarĩ ũndũ mwĩkĩre mũkonde gũtuĩkaga dollars nyingĩ nĩ ciathire moko-inĩ ma andũ individual tondũ itũmi ciatiganĩte na ikagĩa na effect thĩinĩ wa economy wa bũrũri ũyũ ya bũrũri-inĩ ũyũ witũ koguo economy ya Kenya no ĩra affectwo nĩ kĩndũ gĩtagwo kinya mũrutĩre wa biacara gatagatĩ gaitũ nao na gũkorwo nĩ maigĩte dollars ciao matagũcirekereria mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ no menye dollar no ekoragwo kaingĩ hana barometer ya guthima economy na thiĩte thĩinĩ wa thĩ rĩu eko tũrĩ at 150 rĩagĩ na professor wĩtagwo professor Bora ira tũrĩ kũndũ gwĩtagwo kĩharo nĩkuo ndĩrarĩ kĩharo kwa Ndĩndĩ Nyoro akĩlaunch masomo mũthenya wa ira nĩkuo ndĩrarĩ kũmarĩria ndĩrarĩ one of the guest speakers aratwĩraga thĩinĩ wa bũrũri wa America ũrĩa kũhana thaa ici rĩ gũtikĩrĩ na mũndũ wĩtagwo Joe Biden na mũndũ wĩtagwo Trump ona marora economy ya ũrĩa kwao kũhana rĩ ona no maraigua ũrugarĩ ũcio tũkinyagira kinya gũkũ gwitũ tondu rĩrĩa biacara ciaga gũthiĩ ũraithiaga tondu wa maũndũ matiganĩte logistics cia kũruta biacara igĩtuĩka affected ona ithuĩ tondu tũhũraga biacara na tũtuĩka affected so economy ya America nayo no ĩratũ affect ũgĩthiĩ Israel no thiĩ mabũrũri macio maragĩtwo Palestine Gaza na andũ Palestine na andũ erĩ ona kũkũrĩa maũndũ marĩa maratũ affect so global economy ti njega nyambe ngwĩre ũguo na yaga gũkorwo ĩrĩ njega ona harĩa ũguo no igunya bwana Gachie akiuga ũhoro we have what we call microeconomics and macroeconomics na hari ciugo cia bata mũno Gachie auga nĩgetha nyambe ndĩciĩkĩre mũkonde gũcoka rĩu tambe tũke Kenya hanini thirikari kĩrĩa gĩtũmaga one andũ magĩthĩna njenga na nakate kokauga briefcase no ndĩranjũria kĩrĩa nakĩo na ti bomu let me say this tau bũrũri ũyũ witũ ũkombete I understand 11 trillion Kenya shillings harĩ kĩndũ gĩtagwo headroom nĩ harĩa mũtangĩkĩria gũkomba tondũ maroraga income yanyu GDP yanyu na ũhoti wanyu wa kũrĩha nĩkĩo rĩu akinya president akiuga tũtirĩ tũrakinya distress turemwo nĩ kũrĩha mathirĩ maitũ no rĩu to nĩ gũkinya handũ kinya IMF na World Bank
maremwo na arĩa matũkombagira mbeca gũtũhe thirikari ĩka no nginya project ithie na mbere makombaga bengi makomba bengi rĩ bengi nĩ kenaga ĩkĩnengera thirikari mbeca gũkĩra we tondũ we risk yaku exposure yaku ya risk nĩ high gũkĩra yake ya thirikari so andũ arĩa metagwo kawaida makaremwo nĩ gũkomba mbeca koguo business yao ĩka atĩa ikahotoma ciahotoma mekaga atĩa mabagiria kũhinga kamboni kana kũbuta andũ nĩ economy yakũra kana nĩ eka atĩa so economy ĩngĩthũka thĩinĩ wa thĩ rĩ nĩguo njĩra andũ kinya kũngĩthũka thĩinĩ wa thĩ kana kũrĩa weta loan rwaku njenga rwa mirioni 5 rĩ mũndũ athiaga bengi ũgathiĩ ũkearia ũkauga atĩrĩrĩ rĩnjue ndĩna loan rwa mirioni 5 I'm supposed to pay within 4 years no ũrĩa maũndũ mahana ABCD twĩke rescheduling loan nĩ twĩkaga rescheduled yani ũkongererwo nĩgetha kĩrĩa ũrarĩha gĩkanyihanyiha nĩgetha ũhote kũ meet other financial obligations bũrũri witũ rĩu nĩ hau tũthiĩte na rĩu koguo tũkiugaga atĩ Gachie angenia mũno hau twanyitanĩra nake tondũ ahunjia maraugire mwaka ũyũ no double no irathimo double no matierire acirika nĩgetha tuĩke nĩ mwaka wa irathimo double ũbũkũruta ĩra baita maigana irathimo ituĩkaga atĩ na mahoya atĩ mwathani ndakũhe mũgũnda ũngagetha ngũnia 10 ũngĩaga kũrĩma ũgakuo ũrĩa mũtheri na Ngai atigwa arĩ o Ngai so kĩrĩa tũrabatara gwĩka nĩ gũcenjia approach itũ kinya ithuĩ at individual level mũndũ angĩkorwo njengo rarĩ na ng'ombe ĩmwe ĩrakũheaga lita 5 ũkaona ciringi 50 rĩ akorwo nĩ ũkwenda lita nĩ ũkwenda ciringi 10 rĩ no nginya either kakagombe gaka ũkarorie ndagurĩti gathĩnjwo gatuĩke nyama nĩgetha gakũhe mbeca cia kũgũra ng'ombe ya iria nĩgetha production yaku ya iria ĩke atĩa so at individual level ũguo Gachie auga kĩrĩa tũrekire mwaka wa 2023 ũcio andũ marauga ũrarĩ mũru mũno na andũ a Kenya nĩ monire kwĩhocagia na kuga bũrũri ũrarĩ mũru mũno tondũ maragia rĩrĩa Kibaki arĩ kuo rĩ wathiaga na ngari mũthemba ũrĩkũ andũ megwatagia makuga njenga nĩ ndingĩa kũrĩha thirĩ waku no bengi nĩ ng'omu no ngĩthiĩ account yake ĩra overdraft no tuonana so kila turekire 2023 no go transit turakora na mwaka omwe tandũ no responsibilities citũ ta bũrũri cirĩ oho no no tũkorania maũndũ mangĩ nĩ gũtũria kĩũria kĩu bũrũri ũkũbatara gwĩka atĩa nĩgetha wa mbere tũhote kũrĩha maroni wa kerĩ tũrĩhe mĩcara wa gatatũ kũgĩa na maendeleo tondũ barabara ina potholes akwa nĩ muonete ũguo twakinya barabara ĩtarĩ na pothole njenga ndakwĩra kũrĩ kuma pothole kinya Nairobi ta mangĩ na drive kwĩna marima macio na kũgita gũtinda ngĩgweta mathaa maya koguo no kũrĩbatara kinya mbeca cia wĩka atĩa gũthondeka barabara gũgwĩkwo atĩa na tũtiĩkĩra ndathimiti kĩrĩa kĩu tũgũcokia nĩ tũgũcokia na ST ũnjĩtĩkĩrio hanini ngũcokia harĩa ndagĩtarĩ harĩ ũhoro wao auga atĩrĩrĩ atĩ bengi nayo bũrũri naguo wĩna debt ceiling na debt ceiling itwanga ĩrarĩ 10 billion was it 10 trillion na rĩu ndĩrona ta kũrathire ũguo twĩ 11 point something bũrũri ũgatiga gũkomba nja bũrũri ũgatiga gũthiĩ nja ũgacoka thĩinĩ ũkanjia gũkomba domestic borrowing ũũ ĩramaanisha atĩ harĩ niĩ nawe ithuĩ tũkombagĩrwo mirioni 2 mirioni 3 ngakomberwo 100,000 na ngũre irio cia ngũrwe ngakomberwo ngakĩ njige ngũkũ ĩramaanisha atĩ harĩ ithuĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa finance mũno nĩ ngatho mũno Michael Njenga nĩ kĩũria kĩu kwa njĩra nguhĩ na ngĩtũmĩra language ĩrĩa ĩtũmagĩrwo nĩ economist maugaga rĩrĩa thirikari ĩraheana interest rate njega ta ũrĩa rĩu treasury bills irendio ta rĩu wiki o wiki thirikari ĩkombaga birioni 24 o wiki treasury bills na icio ikoragwo cia kũrĩha maturing treasury bills na mbeca nyinyi mũno ikoragwo ci new borrowing na tarĩu irathirikari nĩguo ĩrahingire bodi reopenĩte ya mĩaka 3 na mĩaka 5 thirikari ĩrendaga birioni 35 na andũ arĩa maraikĩtie mahoya mao irarĩ birioni 37 na interest rate o wiki kwanja cia treasury bills nĩ irambatĩra tarĩu results cia ira andũ arĩa mara-applyte gũkombithia thirikari mbeca thikũ 91 icio nĩcio mĩeri 3 interest ĩrĩa maraheirwo nĩ 16.1 mĩeri 6 ĩyo nĩyo 182 days irarĩ 16.2 na nacio mwaka ũmwe 365 days irarĩ 16.3 nao andũ arĩa marakombithirie thirikari mĩaka 3 bodi ĩho rĩ irokire 18.6 na mĩaka 5 irorete 19% na o ta ũrĩa Dr. Kibicho auga rĩ ũngĩ-compare gũkombithia ST mbeca na gũkombithia thirikari rĩ risk nĩ ĩrĩkũ nene individuals ta ST na Michael na professor
tũrĩ andũ risk tono risk ya kũ default ni haya gũkĩra ya thirikari ona gũtuĩka thirikari ona cio rĩu ũrĩa tweragwo twĩ university atĩ gũkombera thirikari mbeca nĩ risk free arĩa me university mumenya that is a lie thirikari nĩ ira default kuoguo na nĩ tũĩ thirikari iria defaultete in Africa Zambia nĩ ĩmwe, Ghana, Ethiopia, no Kenya nĩ kahĩ keyũmagia mũno tũrĩ okuo na nĩ tũrahopu nginya na Eurobond ĩno ya June nĩ tũkũhota kũrĩha. Koguo rĩrĩa thirikari ĩrakombithia mbeca at very high interest rate compare na private sector ũrĩa ene mbeca mekaga makombithagia thirikari nao individuals na firms tondu economy thondeketwo nĩ individuals na kambuni acio nao makaga mbeca tondu tũtarũ hatirĩ gĩtũmi kĩa bengi yoete deposit kuma kũrĩ andũ ĩkombithie mũndũ at 22% tondu nĩyo rate irarĩnjĩra 22 to 24 rĩrĩa ĩngĩkombithirie thirikari na mathiĩ toro na ona mahinge bengi mathiĩ holiday at 18%. Koguo ũkaga kĩndũ gĩtagwo crowding out effect. Koguo ũrĩa gũkũ happen bengi tondu bengi ndĩrĩ na patriotic duty bank cionetwo nĩ shareholders na shareholders bata wao rĩ their duty is not to develop a country is to earn returns for shareholders. We one mbeca marenda gũthondeka tondu mwathie AGM rĩ ndukauga ĩ hĩndĩ rakombithirie ndirekire mbeca tondu nĩ nyendete mũno bũrũri ũkorio dividend cia rĩu koguo growth o toguo my colleagues magweta growth ya economy no ĩrege gũkorwo as fast tondu bũrũri wakagwo nĩ individuals na companies na rĩrĩa magithio credit tondu gũtirĩ company kana individuals makũraga without credit tugaga credit andũ arĩa metigĩrĩte roni nĩ arĩa metĩkĩtie live within your means no tugaga expand your means o toguo mũhunjia na mwarimũ auga andũ nĩ mareragwo atĩ mwaka ũyũ nĩ wa double portion koguo nĩ double portion ni double work na rĩu double work ni kuga ndũngĩka double work with your savings you have to learn how to use other people's money na gũtũmĩra mbeca cia andũ arĩa angĩ rĩ nĩ debt tondu debt is good tugaga thirĩ nĩ mwega debt is good tondu ĩtũmaga ũkinyanĩrie iroto ciaku nene na ihenya no savings ũngiuga ũgũkinyĩra iroto ciaku through savings only that is a very slow path to gutonga rĩu you have a choice do you want to be a tortoise in life or do you want to be an omanyara on 100 meters dash rĩu andũ arĩa mendete gũteng'era rĩu ta ST me I believe in debt no nawe kĩũria kĩrĩa kĩbata mũno tũragia thirĩ ũcio ũrakomba wĩke atĩa naguo thirĩ ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũgũteithagia ku improve your productivity your production capacity no thirĩ wa kũgũra ũthiũ ũkarĩe nyama choma na pizza ũcio nĩ thirĩ mũru ũgĩkorage kũrĩa makuti nĩ ũragũrĩra koguo kwa njĩra nguhĩ individuals na companies nĩ igũkorwo cina challenge nene mũno ya ku access credit kuma kwĩ lenders reke ndige kugwo mabengi tondu mabengi makombanagĩra na niho hihi ingĩtara andũ SACCOs itirĩ iracenjia philosophy yacio koguo we ongoro ndũrĩ wa join SACCO umenye harĩ kĩndũ ũraga mũtũrĩre-inĩ waku tondu SACCOs still no ikoragwo na that social mission they still want to make money no ti aggressive mũno ta mabengi koguo mũndũ ethe ũrĩa angĩkorwo ajoinĩte SACCO ona chama no njega tondu kuu thirĩ nĩ ũgũkorwo wĩna raithi no ta ũrĩa my colleagues maroiga there are so many factors iria cingĩ affect ũrĩa hihi individuals megũthiĩ tondu maikoreke tũthererie andũ rĩrĩa tũraria ũhoro wa economy gũtirĩ kĩnyamũ kĩna kũu gĩtagwo economy economy ĩmĩkĩtwo nĩ andũ erĩ tu individuals and the firms koguo individuals nĩ niĩ nawe
na riu kambuni iria tuthondekete koguo riria turauga bururi ni urakura ri turauga individuals na farms ri mena disposable income mena purchasing power ya kugura indo tondu andu matekugura indo bururi ndukuraga na nikio wonaga bururi ta America ukoraga mundu on average andu makoragwo na credit card kuma 8 tondu bururi wothe drivagwo ni credit koguo andu riria mataragura ati taru riria turuga bururi ni uthukite ni mihuko ikunderete ni disposable income ikunderete koguo tungiuria mbeca cingiongerereka atia na nikio Professor Gachie aroiga agriculture riria reka wega ni ati na kuu icagi-ini tutauni-ini tukagira na riria tutauni twa gicagi tuokira tondu kwina mbeca ira circulate ri andu aria nao metauni handu ha M-Pesa gutumira aciari na andu anyu ri nawe ukagia na mbeca cia ku invest koguo tukiari horo wa economy tweherie theories nyingi muno tutuike practical na athuria twinao they are very practical people na Professor ugire ati mwaka ti ati ni kwagira uragira ti kuga ati riu ni kuraregera kidogo twaina muthuri turaragia nake wa vengi mwe thiini wa guku bururi aja ungirora mwaka ucio urathirire gutina heanwo maroni meru gutirahe maroni meru maroni maria marekirwo maingi muno marari top up wina roni uroka rukeko top up rukatuika structured na Estine arauga bururi ndungikora utari na thiri na mundu ndangikora atari na thiri ni urona growth on hanini thiini wa mwaka uyu tondu ndigwiciria mavengi namo haria tukinyite no tukuona maroni makiheanwo me thiini wa bwana njega mbere ya guthi kuri professor hari mundu anjuria kiuria briefcase no igire ha Kibicho ri na njega ndakwira niki kiri ha ri ndureke ndimunengere na hari ciugo estiuga cia bata muno ati ungenda gutonga safe no kori transparent hari mundu kundu na kindu ndimurehere augiri atiri muthuri uyu na tunengerete o mundu ngiriga na igana augiri atiri ngatha muhota kubanga mbeca cianyu wega ri maundu maku ige uhoro wa gusave ri muthuri uri ndatumwo ni Mr John Mwangi Gathige muge na handu ha kwandika maundu macio ma mwaka mweru ucio ni Mr John Mwangi Gathige tondu na uhoro wa gusave ri na aimwekire kinya ino nyamu iragurio South Africa we are ready to receive thank you handu ha kwandika gatu note to kwandika diary ucio ni Mr Gathige mwaka ucio ngwiciria no ajega muno ucio ni Mr Gathige no ujiri njuke na briefcase ino na njira ndo aina ikaraga wabici maita maingi ri na njeka ni gatho ukira gwaku kiroko kamenyaga ndendete cigana Mr Gathige tagwo Gachie ucio ni Mr John Mwangi Gathige kiu ndikio kiuba briefcase wakuria all in circle tondu wa transparency ndo gutwa yuhoro wa transparency ri kiu ndikio ngukuite briefcase transparency and accountability uguo niguo twenda bururi ukorwo handa wakinyia ndakinya ndiona haria nyumba transparency and accountability yakinde cia kinya twamukira na ngatho muno with the risk ya go disrupt the thought the flow no is a good problem muno ukuragia nyambe juge hari ndo ndagitari Kibicho akugitete riria maloni maingi handu meka restructuring no the irony nayo thirikari ndikaga the restructure tondu thirikari ingiambiria gucira uhoro wa ku restructure ikoragwo ikionania a red signal ati iri on distress na riria wathi ku negotiate ku restructure ri o toria ukorwo na credit reference bureau locally global ni kuri andu mekaga rawigo magitwo monitor na fresher mekaga rating ya bururi na ukaheo A ukaheo B ukaheo BB koguo ungiambiria kiuga ni ukuri structure ri credit yaku ne thiaga thi ti ati ndukuona mbeca no mbeca ni igia goro muno especially for commercial loans na nikio kinya umothe thirikari ya Kenya maroni commercial ni matuikire very expensive koguo nikirona hihi the model igicoka hari the mutual lenders ya IMF or World Bank koguo iyo ni difference ya ku restructure loan ule kugethero individual na thirikari ST happy new year my friend happy new year too neuga uhoro wa sacco is a good model however sacco cio thitikogire cina mbeca ciao na ithu tuheanaga mbeca koguo riria cia kuigana nayo sacco ni thiaga hari the finance market gukomba so that it can top up na riu interest rate the baseline the minimum ni kindu
Ugikiwa baseline ya interbank ni kindu 12-13%. Maybe that's niho mbeca iria sako. Koguo na igera gukuheri no ikuheri na 30 nikiuge igicokie mbeca iria yakombire. Koguo riria interest rate ciathii iguru especially thoko-ini ni cia affectaga maundu maingi muno. Ona thirikari onayo loan rwayo ni tuikaga very expensive. Na ira ni ndonire thirikari yarega kugura bodi ira return uguo kugaga stia kugaga yari thoko-ini ira return almost 24 billion or 20 billion irarega guci accept tondu interest irari iguru irari iguru. Koguo riria interest rate yathi iguru ni kuga ati individual manufacturers aria tukugaga no muhaka ni mathondekete economy matiborwaga. Okay? Maa kubora ri gukaga mbeca kana tu ya the velocity of money. Velocity of money ri ni mbeca ikorwo ihuonete ta riria andu marihitwo bora ni cia macani cia kahua itimenyaga kuri irathi kwina kindu velocity of money. Mbeca the velocity no miore ndauga irathiuruka andu makomena indo muhuko nikio igwa makiuga kwina mbeca muhuko na gwiciria wano igi propose economy tungera stimulate maybe thirikari no iconsider gwiciria kuriha pending bills. Yeah. Because tugikiuga pending bill kindu bilioni 900 tukiuga local hypothetically noga bilioni 400 thirikari no imagine irihite bilioni 400 hari economy. So what we do to create a velocity of money kwi mbeca ira circulate hari mundu awite thimiti ndari ariha hari mama mujengo ahingire tondu ndendagia githeri hari kinyothi gutreja mafundi tondu matire site mundu othe agakorwo na ciringi. Number 2 agriculture gugwetete we need to invest hari agriculture tondu nio iheaga andu aria ingi livelihood directly indirectly kinya makabuni maria mekaga agro processing. Almost 40% of our manufacturing is agriculturally driven. Na nikiona kinya riria agriculture ya hotoma ukona kinya manufacturing igatuika ni sector imwe iria ira struggle kuria mathiri. Ungirora hari marihire ku default kana ku restructure. So riria manufacturing itarathiururuka ni kuga naguo kuri agriculture ugikiwa backwards hari maundu marathi. Koguo ukuririkana economy ni gukura. Economy ni gukura no moga tumenye ni sector iriku ibataire gukura nigetha mundu othe akorwo na kindu muhuko. Na tuga indo igiri kuri the GDP growth ire tugaga utonga wa bururi no akora tondu bengi ni ari tax maundu maria tujurithia maundu macio mothe no ni hari kindu twetaga real GDP growth difference. GDP growth ni tuga ni kuna 5.2 irrespective of the sector. Yes. No real GDP growth ni kuga atiriri igikura ri na tucoka hari mwoi wa Kibaki muno igikura ri oria economy yakuraga noguo mundu ageaga na kindu muhuko na noguo kindu kingi gitwarithagia economy na gikene kindu ta consumption. Na mwoi wa Kibaki ni adrivire na githorika kindu getagwo middle class. Na the beauty of middle class ni weturagia America na China. To middle class ni maconsumaga. Ni ya Dr. Kibicho no Dr. Kibicho ri upper middle class. Upper middle class. Anda batire wega. Wagia bado no tuo dynasty. Akibia leo. Leo ni dynasty. Leo middle class, the beauty of middle class ni consumption. However, leo grow economy itole to in stagnation ya middle class, tutirogera hari middle class na hari gicunji kinene muno kia middle class gicogete na nikio iguru tukiuga rimwe ri economy yetu twameta special offer ati maguta mangiendio Naivas ciringi 1,000 marita 5 kinyanie na Dr. Kibicho ona no ndume ndimoyagire line ni ujaragira line ni drop nikuga atiriri our purchasing power ni twite constraints koguo ni turaga kuruta mbeca igithiurukia mundu othe agie kanyamu na riria middle class ya ukura ni kuga hari athi togia na andu ingi muno mara struggle na consumption ni nini na riria economy ya consumption ikio igwa no makiuga mabiacara matirathie wega tondu andu matiragura ayo ni twega consumption mundu mukawa kauga ndendagia 200,000 weekend riu ndirakinyia 50 tondu andu
mbeca iria menacio nicio maragaya magathie maybe into the priority areas na kĩrĩa kĩngĩtũma mbeca icio cikũire nyingĩ nĩ mũndũ wĩtagwo mũndũ mwĩthĩ to mũndũ mwĩthĩ ndarĩ mathĩna ma kuga ũrĩa kũhũthĩra they have no problem however andũ acio ethĩ nao matirĩ na mawĩra you see tondũ the youth the young people especially the Z na Merinio matikoragwo makiuga matirĩ mathĩna ma kũhũthĩra they spend so tũngĩaga gwĩka ũguo hau nĩkĩo ũraigua andũ makiuga kwĩna mathĩna however nĩguo ndauga maybe we need to consider ukina invest harĩ agriculture ukiri na investment ũrĩa Dr. Kibicho kugĩte ũhoro wa export no mwaka to export no mwaka we have to no mwaka to export na nĩ rĩmwe nĩ njugaga na rĩmwe ngauga mibango ĩrĩa the promise the KK government ya nayo ya kuga tunyihie the import no mwaka implemento for example nĩ maugaga nĩ tũhũthagĩra maguta almost 90 billion kurehe na tukauga no tũkũrĩ kũrĩa Busia no mũthĩ gũtirĩ na gĩtino na kĩmwe ona hanini nigetha palm oil igethwo rĩ minimum 5 years 7 years kuguo gĩko gũtirĩ tũreka nĩ kuga atĩrĩ 2032 tũngĩhanda ũmũthĩ 2032 nĩrĩo tũkaga ku import so unless we implement those tukorwo tukiuga audit icio every Njega sorry ni tone host na nekwenda thire ciugo cia muthuri etagwo Professor Gachie Steve Njega kĩrĩa kĩratũma tũthĩne rĩ ona kĩrĩa kĩratũma kinya andũ mathĩne individual rĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa company corporate governance policies Ngego no igwa bwana Gachie ũrĩa na ciugo cia ngũmuthikĩrĩirie kini tondũ nĩ mwarimu agĩthomithia ndĩmuthikagĩria tondũ watũmire kinya athomithagia university agorire wakwa kĩnjĩra wanakinya gĩthomo ha mwana kĩrĩ gĩtigagwo nyũmba ngwenda kuga atĩrĩ one Njega ndĩnjũĩ ndakwĩrwo ũguo nĩ ũkwamba kũmaka ũmũthĩ ũyũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya rĩ nĩ tũrahetwo matukũ maingĩ mũno gĩtĩo gĩa kwendia mahũa so what does corporate governance address angĩkorwo nĩ farmers mũgĩe na kĩndũ gĩtagwo structures cia gũthomithia arĩmi ti gũthiaga gwĩkĩra ndawa na kwendia mahũa atĩ magĩthiĩ thoko citũ ciana kũrĩa nja matuĩkaga macoke tũkamba tũkalose a very big margin ya kĩndũ gĩtagwo foreign exchange na tũkaga thoko no twathũkia number 2 makandamia mothe meko makandamia marendio mathiko-inĩ marendio mathiko-inĩ nĩkĩ ĩkonĩrĩa kwa na structure njega mũno ya thirikari tondũ by the end of the day wĩra wa thirikari ona tigũtũra nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩrathana wĩra wa thirikari nĩ gũkirĩte an enabling environment nĩgetha niĩ ndĩ Kibicho rĩ ngahota kuma gũthiĩ kũrĩa thũkũmagĩra thoko ĩno ya makandamia rĩ kũrĩ hingo ĩragũragĩrwo iria kĩrĩa 150 package ũmũthĩ ũrakora atumia makĩhũkũ makandamia nĩ kuga arĩa maragũraga na kũrĩa nja nĩ magĩa na allergy what if koni twahotire gũthondeka kĩrĩmi kĩa ũrĩmi wa makandamia in such a way that twongereire demand kũrĩa magũragwo that is foreign exchange tukĩhoro Njega wa maũndũ mangĩ meragwo na nĩguo njĩraga andũ ngamera angĩkorwo Mr. Gachie na nĩguo tweragwo twĩ cukuru 75% ya GDP nĩ agriculture nĩ makinya marĩkũ ta thirikari ĩroya mũthenya wa ũmũthĩ no ngirikanĩra ithuĩ twathomaga na bwana Gachie na ST kwa andũ metagwo agricultural extension officers arĩa mokaga gwaku magakwĩra bwana ST angĩkorwo na decide gũkũria marigũ metagwo tissue culture mekagwo na makamonita ng'ombe icio kaga kũheo mbegũ gwitũ na makarora nĩ mbegũ ĩrĩkũ magũkũhe nĩgetha maka make sure area ya production rĩ nĩ yambatĩrio gĩkĩro nĩgetha consumers mwena ũrĩa ũngĩ rĩ magakiriate demand na makiriate demand nĩ kuga atĩ nĩ twaingĩra thoko-inĩ na in the process ya andũ arĩa gũka kũgũra produce citũ nĩ matuĩkaga even interested kũmenya bũrũri ũrĩa ka maũndũ na njĩra njega ta ũrĩa kĩngũrie Njega ũkĩhoya uga Ngai wa Isiraeli ũngĩthiĩ Isiraeli ng'ombe ciao rĩ na kĩrĩa marĩaga rĩ nĩ kĩongo matũmĩrire nyamũ kĩrĩa kũrĩa nĩ mũkĩhoya Ngai wa Isiraeli ndatikuo Jesu akomaga Isiraeli kĩrĩa Isiraeli mekire ĩnĩ Ngai agĩtũtigĩra thĩ no ndombire thimũ Ngai ndarĩ thimũ ombire ndũkana Ngai ndarĩ na iPad ombire Ngai akũheire meciragia ũrĩa ũngĩka na rĩu njĩraga andũ we need to identify as a nation called Kenya what is our USP what is our unique selling point niki tungĩendia gĩkĩ nĩgetha ĩtagwo mapping of resources niki kĩratũhe no nĩ tũgĩthomithia kĩndũ gĩtagwo cash cow nĩ kũrĩ stars nĩ kũrĩ cash cow nĩ kũrĩ dog nĩ harĩ nyamũ nya tũgĩthomithagia gũkũtũkoria bũrũri-inĩ witũ thirikari ĩno twĩnayo mũndũ wĩtagwo Njega rĩ ta harĩ kĩndũ kĩmwe tũgĩoka corporate governance kana governance wathoma ngathĩti rĩ ũiguaga kũndũ kũna mbeca nĩ irathire kũna rĩu Kenya nĩ magraduate kuma M magĩthiĩ UB tene maiyaga millions today turaiya billions no nyite kiugo kĩu mbeca ciagwo millions rĩu nĩ billions
mothe review pipe ino rarikira ri ni turahota ku address nigetha na tugikinyia kindu gitagwo guthondeka economy na manufacturing na agriculture na kiria kingi ri tumenyage wastage itu irathia atia na nigetha kinya aria mararuta magoti tuguka ha magoti hau ni no uri tuhutia to nyambe ngwira thomithagia taxation ni waheire unit iyo tagwo business law and taxation umuthe ngijaga ngwenda gukwira kiugo giki ungikongerera magoti na ntuguka hau ongerera magoti kiria wikaga uragaga innovation and creativity na create poverty nego explain so tugata ku address maundu maria mahoya ko ni mahoya maumaga Naivasha mameko sure magithie tuke avocado kuri ngo twahingirwo avocado wena wira tukihingirwo avocado na nimuge avocado citu ciitagio gwitio gwitu kuguo thirikari ebatire gwikaria avocado ta iria riri riko to that is why akira twana mbeca cia bururi uyu exports ugikigino kiria kira generate na ika balance economy yaku niki so governance is key unajua hao ndio kugorera ndenda tuikiria tugicokereria bonesi ni tukurania atiriri bururi wena plan thirikari ina plan okay ndakiriria tukafanya no we have a plan bururi wena plan na anadu kwaja ru taru SMS iria ihaha ni andu makiuria woi mwaturaga ngorovi ati mwaka uyu ona twirĩtwo double portion aikonda arutaga ndahuraga ibuti rimwe riu ni hure meri niguo double portion ingire tabarira ya Kimuri itagwo Kimuri University tuikirie tucoke kaida atari kunene asanti inyuothe muratwandikira SMS yanyu tugicithoma tugicokereria ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithui SMS ni nyingi muno I saved 1,150 in a microfinance in 1992 and up to now have not withdrawn. What is the current value of that amount? Anonymous girina magana kenda girina igana rimwe ria 50 1992 niguo igire ndari aruta ndari ongerera aroria mbeca cia no kwatele kindu mbeca ciake ciahota gukorwo ikinyite no ina thire i negative itondu riri ko depend account iyo yari muthemba uriku na yari na charges iriku tondu no igikorwo yari na ledger fee ri kana account maintenance ri na yari ya savings ri ashitigite orogo ta current account ri chances no we na thire kugo oroga mundu akihingura account akorwo consider maundu maingi ni account muthemba uriku charges ihana atia na besha iticiaraga she in a current account kana just an ordinary savings account ni okire minimum ire yanaga interest koguo no kiria kifata muno ni kumenya terms and conditions cia account ihana atia tondu ni njui ta bengi imwe roko ire kurite muno ri haria yatumire ikure muno ni riria yeheririe ledger fee tondu yaugaga ledger fee ni mbusha ireaga indo cia igwa ikumbi account toti akiuga account ndo ni kuiga muthithu wakiiga muthithu na kwi mbucari icio mbeca no ko ciathirire ona ikiria gwikiria Jenga na nyuma na kaundu kangi kwenda kuria bagiarira madari na magaithi Mr. Jenga nimona kiuria kiki kwenda kuria mundu ucio atakao ni kuohirwo ri tondu aikao ni gukiohirwo tondu aikao 92 aigaga 11 na mwaka wa 2024 na aigaga 1150 ri tungiasiumu mbeca ici mbwara Njaga aigaga per month 11 aigaga ni kuigaga yo kuiga mweri multiply by 12 mwaka akoragwo na 13,800 ukimultiply by 24 years ri again na 331 no aikorwo athiria gicigo gwa igwa Mr. Oinaina IST agicigo uguo hari consideration ithano gwa igwa Mr. IST wa mbere what type of account ni account muthemba uriku na kone savings account togo Mr. IST savings account au vengi meshuga no nginya kona 150 nigetha mbije kwa an interest na ako hacigirie ugu hari vengi cikona kindu gitagwo maintenance fee na imwe vengi hagia magana matano icio isa kugweta ona ngika magana matano ri chona tirithata tu mwaka ona tiga uthi mwaka ari na kimundu uyu ndari na kindu wa gatatu itanya riake riari riri kumeciria make marima na niki gikiagura bengi kunengera bengi ngiri imwe na igana ya 50 tondu koni cia yagurire ithatu kana inya share nitugirauga mundu ucio mbeca yake ni ciikite ati no niki riu ndana tuhe tawakirire tugaga na githungu we have very limited information upon which we can make a determination kiuria kiria andu baroria ni bururi uyu twina mwihoko bururi uyu kwina game plan kwina ati gaka niko gacira karia tukugerera ona tukirihaga mathire
ona tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ bũrũri no nginyagia ũthi na mbere, andũ no nginyagia marĩe, andũ no nginyagia mehumbe, andũ no nginyagia bũrũri no nginyagia ũthi na mbere ona tũkĩrĩha mathirĩ marĩa tũrarĩha. Na kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ maroria nĩ bũrũri ũyũ wĩna game plan, thirikari ĩno ĩna kaũndũ ĩreciria ga gũkũria bũrũri ũyũ? Kĩũria kĩega mũno. Reke nyambe njuge maũndũ theory tondũ nĩgetha tũke practice tondũ aya thomithania manjagĩrĩria from theory hypothesis. Angĩkorwo harĩ kĩndũ kĩmwe bũrũri ũyũ ũgũtũra ũcokagĩria President Kibaki ngatho rĩ, nĩ tondũ nĩ aheire bũrũri ũyũ direction na gũthondeka kĩndũ gĩtagwo Kenya Vision 2030. Kenya Vision 2030 nĩyo ĩ harĩa igũrũ. Ũkĩrora ũguo Dr. Kibicho arauga corporate governance rĩ, ina company wanjagĩrĩria na shareholders wacoka ũgoka board of directors. Kwoguo bũrũri wa Kenya ũhoro wa ũrĩa kũrĩa ũrenda gũthiĩ, the overarching document nĩ Kenya Vision 2030. Rĩu ĩyo tũtiakĩonaga ta ĩkũnene mũno, rĩu twatigia mĩaka 6. Rĩu kuma Kenya Vision 2030 rĩ, gũcokaga gũgoka kĩndũ gĩtagwo medium term plan. Ĩyo nĩ plan ya mĩaka 5 tondũ thirikari ĩrĩa yũkaga gwathana yathanaga mĩaka 5. Kwoguo thirikari ĩkĩbanga, tarĩu ũngĩrora Kenya Kwanza manifesto kana ona Azimio rĩ, kĩama gĩothe kĩrĩa kĩarĩ serious gĩgĩthondeka manifesto yao rĩ, matiathondekaga manifesto from the air. You refer to Kenya Vision 2030, bũrũri ũyũ tondũ andũ arĩa mathondekire document ĩyo, it's well thought out. Na nĩkĩo kwa mũfano njiguaga andũ makĩhũra SGR, ndaiguaga andũ makĩhũra ũhoro wa 1 million laptop cia ciana. Everything is in Kenya Vision 2030. Ũngĩtua gũthondeka agricultural policy ĩrathondekirwo thirikari ya Uhuru ĩkĩehera ũrĩa agriculture gũcenjia mĩaka 5 rĩ, maũndũ macio mothe me Kenya Vision 2030. Kwoguo ũkauma Kenya Vision 2030 ũgoka medium term plan ĩkoragwo ya mĩaka 5. Kuma mĩaka 5 ũgacoka ũgoka kĩrĩa annual operating budget, nĩyo budget ĩthomagwo ya mwaka. Kwoguo wĩra ũyũ wa mĩaka 5 rĩ, ũkaũtinia o mwaka na nĩkĩo gũthomagwo budget tondũ budget is an operational plan. Yes. Kwoguo rĩ, bũrũri ũyũ wĩna game plan, the answer is yes. Tondũ gũtingĩkorwo tarĩu budget ĩgĩthondekagwo atĩa? It is not from the air. Ĩthondekagwo ĩbĩcĩtwo from certain documents. Rĩu kwoguo rĩ, mĩaka ĩno 5 rĩ, tũratongorio nĩ kĩoneki kĩrĩa gĩa Kenya Kwanza tondũ political party ĩrĩa yacinda ĩcindaga on the basis of their manifesto. Na manifesto is a plan. Na president nĩ augaga like any other politician, we have a plan. No rĩu rĩ, anybody can write a plan. Anybody. On New Year resolution rĩ, no kũrĩ mũndũ tarĩ na New Year resolution. Mũndũ hothe. No nĩ andũ aigana makinyagĩria kĩoneki kĩu. Kwoguo the plan may be there, but the truth of the pudding is eating it. Tarĩu Dr. Gachie nĩ auga no twende mũno kũ reduce bill ya cooking oil. Ĩno ĩratuĩkĩte ĩrendagio na dispensers. Ndio dispensers icio kũrĩa ciathire. No mwaka ũmwe down the line kuma thirikari ĩno yehĩtithio gũtirĩ ona gĩtina kĩmwe kĩhandĩtwo kĩa palm oil. Gũtirĩ ona ĩmwe. Nĩ twario harĩ ũhoro wa value addition. MK rĩrĩa ararĩ ministry ya industrialization bla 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 rĩ, tũronaga mena magavana makĩhingũra nyamũ magĩka ground breaking. Bwana Njenga gũthiĩ kũ ground break is nothing, is an activity. No rĩ tũngĩũka handũ tuge twa break ground na to transformaga livelihoods through activities. We are interested in outcomes. Results. What are the results? Rĩu kwoguo rĩ, niĩ ngĩashua Kenyans, we have a plan,
We have a blueprint of where Kenya Kwanza wanted to take this country in 5 years. There is no doubt about that one. No rĩu nĩ kwĩyũria nĩ twanjĩrĩirie kuona implementation, because you cannot be stuck in paralysis of talk. There is too much talk but very little work. The plan is there. Execution, out of 10, I will give it 0.5. Execution hatire, no plan ni ho. Hatire, plan ni ho. No nyende kwera harĩa ST akinyia. Na kuru nĩ mũrutwo wakwa wa MNE nĩ angĩahĩtũka. Asante. Tondũ ngũrĩkirie njuge atĩrĩ, na tũcira ndũ ũcio Mike, na ngauga atĩrĩrĩ. The plan is there. Harĩa ST ndĩrenda gũcokera ũrĩa uga. No tũtirĩ na kĩndũ twĩtaga theories of change. Theories of change nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ twenda kũnyihia ngarama ya maguta kũ-import rĩ, tũgũcenjia atĩ nĩgetha tũgĩe na outcome. Na outcome nĩyo change. Na nĩho njoke ndauga, o ũguo uga, rĩmwe thirikari nĩ tũtuĩkaga arrested kuga maũndũ maingĩ marĩa twĩtaga the activity. Activity ikorwo na kĩndũ twĩtaga output. Activity nĩ gũthiĩ kũgũra mũtu wa ngima. Output nĩ kũruga ngima. Ũngĩrũgamĩra hau rĩ, ngima ĩyo ya gũteithia nakĩ? Ona mũndũ waku wa wĩra ndũmũhea mũtu wa ngima nĩgetha atunguhe. Ugaga atĩrĩrĩ, kuma ndambĩrĩria kũmũhe irio rĩ, ahana ndĩragethire kahũa kiro ingĩ twendie extra, na ndĩrendia koguo nĩ ndĩrongereire ciringi 3,000. Ĩyo nĩ outcome. No ũngĩrũgamĩra atĩ nĩ itaguoya rĩ, nĩ ũrĩa rĩire rĩ, that is a problem. Na nĩ njugaga kaingĩ, niĩ ndĩciragia tiga the president who understandaga the theories of change, ũrĩa magũcenjia the plan, andũ arĩa aingĩ maheirwo mawĩra. That is my opinion. Yes. Matiũĩ the implementation nĩ mathumbũraga, kana the theories of change. Tondũ njugaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twathiĩ twa launch na twa celebrate na twahũthĩra mbeca nyingĩ mũno kũ launch industrial park kana aggregation center, upstream rĩ na kũrĩa thutha rĩ, nĩkĩ tũkarehe kuo? President nĩ ugaga atĩrĩrĩ, Maathai na kũrĩa Laikipia mateaga njũa cia kwĩ bilioni 2 mwaka. Okay? Ona ithuĩ twathenja rũa tũigagĩra igũrũ handũ rũkoma tũkariganĩrwo. Akauga tũteaga iratũ, tondũ tũka-import iratũ cia bilioni 10. Okay? That is what we call the problem. That is a problem. Tũteaga tũka-import. Na akauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwambĩrĩria kũrĩa Naivasha gũthondekaga iratũ. Ngoria. You know that is the theory of change. Mũmathai ũrĩa kanjĩrwo ka Laikipia ka Samburu rĩ, akaugaga, na nĩho tuga the bottom up model. For me, mũmathai ũcio ndabariĩ gũkorwo akiuga endagia rũa. Akiumĩra haha mũng'etho rĩ, abariĩ kuga akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nyendagia iratũ. It's true. Because ndũrate rũa. No nĩgetha wendie iratũ rĩ, ũkwendia atĩa iratũ? Is it a sacco? Is it a cooperative? Mũkũnyitana andũ a Laikipia Maathai mũgĩe na sacco, mwendagia njũa hamwe, mũthondeke industry, mũkarĩhagwo dividends. Cia iratũ iria ciendio. Arĩmi a cotton kũrĩa Busia rĩ, marĩma nĩkĩo maraheo beat cotton. Matiendagia cotton, mendagia njora. You see, that is a complete theory of change. Maugaga ithuĩ tũtiendagia, kana kũrĩa gwitũ Kieni rĩ, maugaga ithuĩ twarĩma mbamba rĩ, twĩkaga jinarĩ, maybe na cotton industry, tugatuma uniform nĩyo ithuĩ twendagia uniform njera ya Kĩng'ong'o na kũrĩa kwa borithi Nyĩrĩ. Twendagia. Koguo athuri maumĩra gwitũ Gakĩndũ kũrĩa mandathi, harĩa tũthiaga kũrĩa mandathi twathiga kĩndũ rĩ, athuri acio mathiĩ makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ twendagia Akieni makiumĩra harĩa kwa Ndaitwa Ihora, Gakanga, mabatiĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ twendagia uniform, tũtiendagia mbamba, because nĩ mwagĩra na value addition
kana ona tumetiga kumeta validation tukameta the value proposition iyo nä twendagia until as when thirikari ĩrĩa ĩkuoka na ĩrĩa ĩgoka ĩkahota implement that theory of change tũgũtũra tũplanaga wa mũico juge vision 2030 2063 Africa aspiration vision 2030 ya UN they are living document na nĩcio ituone is the campus icio nĩcio true north icio nĩcio true north ya kũrĩa twerekeirwo indo ciothe cio but we lack implementation and we go along on theories of change. Theories of change. Could be bwana Njenga nyongerere o hanini ri. Ũhoro cio wa concerning na activities tondu nĩkuo mbeca ikĩrĩagĩrwo ri. Ngũgweta ũhoro practical example igĩrĩ na ũhoro cio we in public knowledge. Tarĩu Orkarau nĩ kũrakwo code room ya waru na andũ a Nyandarua twagĩ celebrate no andũ makariganĩrwo mũrũngarũ rĩ harĩa ngeraga ngĩinũka gwitũ rĩ tamu ya mũico ya Kibaki rĩ rĩrĩa kwarĩ na stimulus program rĩ nĩ gwakirwo storage code room hau mũrũngarũ o hau rĩu nyũmba ĩyo nĩ neglected na 2016 nĩguo yanengerirwo county government ya Nyandarua tondũ nĩ yarĩka tondũ agriculture is under the county. Yes. Na idea ya storage cold storage rĩ nĩ waru cia Nyandarua cia Kinangobu mũrũngarũ na Turasha gwitũ gĩcagi gitũ nĩ Turasha rĩrĩcua waru citũ na mboga na minji na kĩ handũ haithũkage cikaigwo kũu as an aggregation center nĩ kwagĩire na watho wa warehouse receipting koguo niĩ ndĩ wainaina ndarĩma makonia 10 ma karati kana kĩrĩa ndatwara hau mũrũngarũ code room rĩ nganengerwo rĩthiti itiake attach value tentative atĩ niĩ rĩu ndĩna warehouse receipt no thiĩ Moki Sacco Moki Sacco nĩ ya engineer heo rũni on the basis tondũ ĩyo nĩ title ya produce yakwa ĩ hau no rĩu county government is clueless nyamũ ĩyo na ndĩikeragio ndĩronire rĩu nĩ yanjĩrĩirie kũvandorizwo but we are busy relaunching Olkarau code room rĩu the excellent example na njiguaga andũ magĩthiĩ benchmarking gũte mbeca citũ ngaigua ruo handũ mathiĩ Gĩthũngũri arĩmi a Gĩthũngũri ũguo Dr. Professor Gachie arauga rĩ matiugaga marĩmaga ng'ombe mendagia iria rĩa fresh na yogurt na kĩ koguo andũ acio rĩu makĩrĩhwo iria rĩ marĩhagwo oro mũiru na kĩ rĩ mũico wa mwaka nĩ kũrĩ dividends tondũ nĩ harĩ kambuni yao ĩyandĩte value na nĩ ũiguaga iria rĩu na marĩkĩrehe matangatho gũkũ tondũ nĩ ndamagweta gũkũ rĩ rĩcontrolĩte there was a time controlĩte 28% of Nairobi market rĩu nona rĩu andũ a Gĩthũngũri na nĩkĩo ngĩthiĩ Gĩthũngũri wonaga andũ methiri mwega ciana nĩ irathoma kuona kĩrĩa na nokio ũraona nginya na mũjumbe wao nĩ very forceful tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtongoria andũ mena mbeca tondũ ũngĩmahaka nĩ moĩ ũrĩa mareka rĩu koguo andũ aitũ rĩ nginya rĩrĩa tũrĩcenjia andũ aitũ na rĩu tũkĩre president tondũ tũkĩrĩ citizens yake from a corporate point of view we CEO tondũ we CEO wa bũrũri as the vision holder that vision is useless if there is no buy in your team rĩu angĩkorwo ũguo professor aragweta andũ amwe nĩ clueless rĩ tondũ na the academic level matingĩhota even articulate kĩrĩa a corporate plan na execution ũrĩa mũthiaga nginya MNE rĩ rĩu a blind person cannot lead other people rĩu nĩkĩo in government performance contracting wonaga performance contract ũngĩcithoma tondũ niĩ ndakiumire thirikari-inĩ it is all about activities not outcomes it is all about at we will hold a seminar you tick we will train 10 people
but so what? Outcome ya kuhold So seminar what? niki. So what? Ni. Gutire mundu uragia akiuria so what? And in fact, Kana bene olwaru. and in fact, thirikari nĩ ĩrathiĩ kũrora ũrĩa mekĩte. There is that, I think kuma wiki ĩno, mathiĩ kũrora activities. Activities, Hauga yeah. The outcome. Ndandĩkire kiugo gĩkĩ tene mũno Njenga. Koguo-rĩ, Koguo na rĩrĩa mũraria rĩ, harĩ kĩndũ ngwenda gũkwĩra Kwa haturauga atiriri, hĩndĩ ĩrĩa yothe president arauga tumepanga. Tumepanga. Tutafanya. Tumefikiria. Tumeweka. Maundu ma tumetenga. Koguo maundu ma mothe ni activities na inputs. mbere ya njarĩtie ũkapointisha tondũ mwarimũ ndandĩkarĩ njĩraga andũ tondũ niĩ ũndũ ũmwe in my 32 years career na niĩ ndihithaga bwana Wainaina njĩraga andũ andũ rĩ people suffer they have good intentions what the president has is good intentions ũmũthĩ ũyũ njĩraga andũ you must get out of the good intentions and enter into the swimming pool of action. Thirikari ĩno itũ kona kĩndũ gĩtagwo maze. Ũgĩthiĩ bunge harĩ kĩndũ kĩgerwo harĩa gĩtagwo maze. Hingo ya graduation tũkĩhe andũ degree na Gachie na arĩa angĩ tũigagĩra maze. No rĩu maze yakwa yugaga atĩrĩ na nĩguo thirikari ĩno itũ ĩcaga yuga maximum activity zero effects. Ati kwina maundu maingi muno marathiĩ na mbere. Maze maximum activity but zero effects. No nginya mathiĩ kĩndũ gĩtagwo MAZD tũke kĩndũ gĩtagwo act. Address critical technicalities. Na ku address critical technicalities ni kuga atĩrĩ nĩ nyandĩkire hakinya mũthuri wĩtagwo Wainaina akĩaria. Harĩ kĩndũ gĩtagwo human capital. Ũmũthĩ ũyũ Njenga tugaga atĩrĩrĩ employ monkeys get monkey results. Employ brains you get brain results. Andũ aitũ na nĩ wangenia mũno mũndũ wĩtagwo ona Njenga nĩ wangenia mũno rĩ. Ũhoro wa kwĩragwo tutafanya ndĩcenjagia situation na thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo strategic plan harĩ kĩndũ gĩtagwo expected results outcomes harĩ nyamũ ciĩtagwo deliverables. Tau ngwĩtia ũngĩthiĩ bengi yothe mũndũ ũtagĩra na bengi harĩ nyamũ ciĩtagwo KPI andũ othe a bengi managers othe kinya arĩa mararota mũndũ wĩtagwo Mr. Nyingĩ nĩgetha wandĩkwo ũrĩ manager wĩragwo no nginya ũtũhe the foreign KPIs. KPI number 1 ya manager wa bengi kana ũrĩ mũthaka kana ũrĩ njongi nĩ kĩndũ gĩtagwo deposit mobilization key to the bank. Ũngĩremwo nĩ gwĩka ũguo wanagio mũrango. Number 2 account opening. Number 3 portfolio at risk. Thirikari ĩno itũ rĩ ũhoro wa performance contracting no nginya matũmĩre kĩno nĩgetha tũhote gũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ no nginya twĩyũrie ĩtagwo the fit for the job matching competencies na wĩra ũrĩa on the ground. Nyamũ ĩno ĩtagwo vision 2030 rĩ nĩ njega mũno vision 2030 no twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ ngũkaga kĩndũ gĩtagwo what is the objective tũgĩthiĩ wĩka kĩndũ gĩtagwo monitoring and evaluation tũraga kĩndũ gĩtagwo harĩa mũkinyĩtie na kĩrĩa mwatagetaga tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo gap analysis tũgoka tũgĩikara tũkorania Njenga mũbira wonaga ũgĩthakwo wa Liverpool na niĩ ndirĩ wa Liverpool ndirĩ wa Anfield niĩ wa timu ĩno hũra gwĩtagwo ĩno yĩtagwo Man U Liverpool marĩ gũthiĩ kĩharo rĩ kũrĩa wĩtagwo Anfield rĩ after 45 minutes what do they do mekaga atĩa maikaraga thĩ makaheo kĩndũ gĩtagwo half time nĩ yakuga atĩa Njenga tũgũkwĩrĩte tũratũmĩra kĩndũ gĩtagwo 4-4-2 weru uthakire 3-2-5 wathogothania na nikionaga substitutes todo if you are not delivering what was expected of you you go out we have no shortage of labor no thina witu ri twiraga kwenda kindu witagwo legitimate political expectations at the expense of our economy akorwo economy no itu ni kwenda wekore mundu witagwo Mr. Njenga na my brothers hari kindu gitagwo na ni waririe wega muno mundu witagwo ugithe ti value addition value proposition ngũragia kiuria giki na ndandika haha Njenga ndũni arutani tukira tau ni ndi wakiri ndi wakiri ni kiona ngwite pen muno na ciukanagia na tha ngwenda kuga ciukanagia uguo ciukane ne kaitha tumacaku ngwenda kuga listen to this Njenga uyu ukumaka umuthi mundu witagwo Mr. Steve Professor Gachie agithie mumia ciuga ri tumigwete ri maratumira o technology ri yari kuona itini hingo ya Kenyatta irira thukia ozone layer na twari horo akindu witagwo carbon credit na tukari horo akuhanda mite billion 15 the first thing tufatie kuuria ni atiriri niki kiratuma cukari wa Kenya ume ciringi 250 na wa Brazil ro maciringi 100 it is purely technology so tukiuga horo wa ku address critical technicalities ni kuuria atiriri ni ata tukubatara gwika nigetha thogoro wa cukari wa batagira tondu wa gutumira ringi na oiro tucenjie tutumire thitima na kwederira yabo andikikirwo bei ire iguru ntuguka hau nigetha tucenjie tea sector tucenjie coffee sector tucenjie sugar sector ri ni ata tukubatara gwika andu aria maigirirwo metha-ini ri ndakwendie mandastandagara ngwijie mwandu wa Kenya WIFM what is it innate for me no nyita philosophy yo in fact
tuka kuheana kura tuthaithagwo tokiuha muiritu ukiuha muiritu mwana ni ukamutwara Mumbai na ngikuria ha mapu ina kwa ni thioi no nĩ ngagũtwara Mumbai I could do coordinates augire wega muno. Let me tell you this, it does not matter where you are in the globe, there is what we call the compass must always point to the north. Nĩ wagwĩtaga the truth north. Time has come Jega, we swallow the bitter pill. Tarĩu kwa mũhano ngũrie kĩũria gĩkĩ Jega, in fact na nĩ magũkwĩra kinya waina-inĩ ya gũkwĩra Jega rĩrĩa ũkaigua nĩ gũkomborara kombore he mĩcara rĩ umenye we on the death knell, you are on financial death knell. Gũtirĩ mũndũ sustainaga business na kũrĩhaga recurrent expenditure na gũkomba. So as a business person, what do we do? Kana mũndũ entrepreneur harĩ methods icigo tũtũmagĩra thaka mũno ona tiga gũtũmĩra FIFO livo, fast in fast out, last in fast out. Wambaga kũrora wĩra ũrĩa ũrĩ on the ground na ũrabatara meciria mahana atĩa nĩgetha ũhote ku address kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ cash flow thĩinĩ wa business yaku. Ũngĩaga ku address cash flow muonere waku wa mbeca na mũtũmĩre rĩ ũthiragĩra hau. Ngoria kĩũria gĩkĩ harĩ nyamũ ngwandĩkĩtagwo ORS. ORS yitagwo atĩrĩrĩ, tau president kũrĩa ararĩira rĩ ararĩ na ngari igana rĩmwe cirafueletwo no no maintainaga irarĩ na bodyguard cigana irarĩ na personnel igana atĩa how many man hours did we sorry to say ndanakorwo Britain hingo elections cia kĩndũ gĩtagwo prime minister agĩthurwo ahĩtũkire hetagwo Digesh. I was in Birmingham na ahĩtũkire na ngari igĩrĩ kuna gũtimenyagwo nĩ kũrĩ siasa tondũ mwana na ikĩigua mũndũ wĩtagwo Steve Gacigo cia bata mũno na wainaina gathoni wa Mucombe na mahinda mahũthũ mũno tondũ ũgĩtongoria andũ mena kanyamu many leaders they thrive in crisis not that na nĩkĩonaga kĩvĩra ndĩgathira tondũ kĩvĩra nĩ cash cow ya a certain individual ũtangĩenda kinya kĩvĩra tuĩke nĩ yathira mũthenya ũrĩa tũgoka opulence reduction strategy. Opulence nĩ kuga atĩrĩrĩ Jega tũrathiĩ Jega tondũ nĩatuĩka governor ũmũthĩ rĩ ũthiaga na ngari nyanya urehagirwo ngathĩti ithathatũ ta ũrĩ na maitho 24 na kaingĩ ona mũtithomaga we ũgacoka ũkareherwo mahũa na ndũrĩ njũkĩ together signector ugacoka ukandikirwo wasting money. We have to hata wore tugaga atĩrĩ desperate times calls for desperate measures. Tawĩtwe ite ciĩtagwo cia CS with all due respect CS tajiro ndũ rũgamĩte bũrũri-inĩ tondũ matirĩ wabici kwa mũhano ndĩtũraga kĩndũ nĩcio ciĩtagwo critical areas no akwĩra kĩndũ gĩtagwo critical path in network analysis turanagia atĩrĩrĩ Jega nĩgetha if for you to paint you must plaster na nĩkĩonaga ũngĩgathiĩ kũrĩa andũ metagwo serious project managers mũrĩkanagĩra nyũmba ĩno ngwenda ũmĩrĩkie na 6 months no ũngĩkahĩtũkia 6 months no wagakĩta hathara ya matukũ macio gakĩrĩrĩria so mamenyaga at this point in time tũkorania rĩu bũrũri wa Kenya taurĩ president ena mwaka ũmwe na mĩeri igana kuma atuĩka president is it 4 months or 5 months rĩu batiĩ kwĩũria tondũ ndanina mwaka mĩeri 17 ũmũthĩ rĩ Jega ũrĩa ndaheire wĩra wa finance andeithĩtie atĩa as a president tondũ we have a dashboard na dashboard nĩ Kenyans watuĩkĩire atĩa tondũ promises akagwĩra it does not matter how good your excuse is, it does not change the basic fact harĩa uma ũrĩ oho. It's true. Tũgacia gũtũra nĩ ndithĩte tondũ gũtiraĩ na bataraitha tũtithĩte ũgũkua ũkiuga ũtira kũragia net ya weka nĩgetha ũhote ku address problem ĩno ya ku face twĩke nyamũ ĩtagwo situational analysis, sensitivity analysis, tume na kĩndũ gĩtagwo possible outcomes cia kuga Jega bũrũri ũyũ witũ akorwo tũkwenda gũcenjia maũndũ tũcenjie manpower tondũ manpower is key. Kĩangwĩra Jega mũndũ tarĩ mũgĩ na ũndekere njuge kiugo kĩa bata mũndũ tarĩ mũgĩ rĩ andĩkaga andũ 14 gwake mũkawa-inĩ arĩa matathire college gũthomithio ũhoro wa hospitality moragaga ngirathi 30 in a day. Ndeke mwe tuikirie tabarira ya Kimuria. Asante sana tugicoka nĩ tũkũrania kĩndũ gĩgwĩtwo relationship ya legal, political na economic. Turona magoti andũ maratwarwo magoti-inĩ gũgatuĩka igoti judiciary ekero inywe nĩ mwatwĩkire wahuni mũno no mbeca muoyaga ciene na makauga hithi tutia maũndũ maya mareka atĩa nginya kũrĩ investor ũngĩenda gũka ku invest thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tabarĩra ya Kimuria tuikaria. Nĩ ngathĩti mũno nĩ ngatho nyingĩ mũno ngathĩti nguonete iria uma nacio nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ na nĩwekaga nĩ gũtũthomithia he mũndũ rauga please ask Mr. Kibicho nĩ Dr. Kibicho no ũngĩkĩra Mr. rĩu nyingĩ nayo nĩ thiaga ona igũrũ makĩria
tondu Mr githitio ikiri haria warikia ugithoma githomo ũgĩthoma professor rĩu ũthiaga na hau rũgongo gwetwo wĩtagwo Mr ngwĩcia no hau arakurongoreria nĩ tiga no harĩa mũtũrai tũrakinya nĩ tũrakinya ikĩro icio. Please ask Mr. Kibicho to assist in tutoring and nurturing. I'm a 30-year-old with $1 million in cash. Akauga and need some investment advice on how to better my account balance. The mines to drive Kenya where we always dream to be is on Inoro TV. Wow. Meciria maria tutũire tũragia mathire ku magũtwara bũrũri ũyũ na mbere megũkũ thĩinĩ wa Inoro TV. Na kĩo tugaga nĩ Kimuri University. Na ndĩrenda tũingĩre haha ũndũ gwĩtwo legal, ũndũ gwĩtwo political na economic. Mũno makĩria tarĩu twaingĩra kũndũ gwĩtwo Kiambu kana Central Mount Kenya. Ithuĩ gũtuĩkaga mbeca iko. Na ithuĩ nĩ tũ driver the economy ona mũno makĩria ya bũrũri. No gakora politics iria ikuo cia kuhurana. Haya, uhoro nyingi wa magoti naguo uyukiritie muno. President akauga inyue hatiri undu mwikaga guku bururi uyu tiga kwamukira. Tugwika atia tucenjie uhoro nginya ati economy itu ira thrive ni maundu maya tureka. Pero nyambe ai muthuri wa kore uthaĩte Kanyange ni mwanata wa Kibicho. Mr. Githenji. Wana wa gwitu wakĩrĩtwo Kanyange. Nĩ arona na engineer Githenji. Ngwire the economic environment ni very sensitive. Na tugaga mbeca itiendete inegene. Ona gwaku kũngĩgĩa inegene mbeca no kũra ciũraga. Itiga inegene muciĩ. Ikeherera inegene. All the time. Economy ndiendaga inegene. Economy yendaga predictability. Ati no hote precisely ko predict outcome. Na nĩkĩo kaingĩ ona ithuĩ tũrĩ mwena wa economy tukona ithe tugĩta the empiricism. Maũndũ marĩa maratongorio nĩ data na numbers so that you are able to ko predict. Tũtiũraga mũno. Maũndũ marĩa mekuo especially legal magoti magĩcokania na executive ti mega harĩ the economy. Why? Igoti nĩrĩo rĩkaga kĩndũ gĩtagwo dispute resolution. Commercial, civil. Arbitrator. Na arbitrator. Koguo tũngĩkorwo twĩna thĩna wa kũrũmĩrĩra kotoda nĩ kuga atĩrĩrĩ the investor hatirĩ handũ angĩ investor angĩthiĩ both foreign na local tiga igoti-inĩ matuithanio. Na nĩ kũrĩ very landmark cases ciĩkĩtwo. The most recent nĩ ĩratuithirio the other day kũratuĩka kambuni ĩrarĩho ya technology ya milioni 400 nĩ yaneo mo Rwanda. If you remember, weeks ago, kezi ĩratũire kuo harĩ Mũkenya raugaga nĩ yake. Igoti iraheana resolution rauga kambuni ĩyo nĩ ya mo Rwanda. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkwo. Kinya bengi ndĩngĩnengera Mũkenya ona ndururu araugĩra nĩyo mbeca ciake. Koguo tũngĩgĩa handũ igoti kana ruling ya igoti ita respect nĩ kuga kinya program ya housing finance the housing affordable housing iyo kwĩna inegene ũndũ wayo. Investor nĩ akwamba gũthitũka aĩkorwo harĩ mũndũ ũraheana mbeca ciake nĩonaga kĩndũ twĩtaga risk exposure. Wagĩka the risk analysis ũkona mapping. Koguo hena thĩna mũnene mũno na ngwĩcia the executive na judiciary mabatiĩ kũgĩa na to complement each other. Rĩrĩa hagĩa inegene nĩ kuga atĩrĩrĩ investor nĩ arĩũragia ndathiĩ kũigithia mbeca Kenya rĩ how sure I am kũngĩkagĩa na case kũgĩa na resolution ya conflict nĩ ĩkarũmĩrĩrwo. Next ingĩũka gwaku njuge mũgũnda nĩ wakwa tũthiĩ igoti-inĩ wĩrwo nĩ waku na ihande mĩtĩ nĩ kwagĩa na anaki. Na tũtingĩenda ĩngĩthiĩ ũguo nĩ kuga our economy will be hit. Na investors makorwo very sensitive tondũ nĩ mbeca cianyu maramũrehera. Koguo the relationship between the legal, the political environment nĩ irĩ nyingĩ kinya ecological na economic ciothe pestel. Nayo nĩ wonire the social environment na niho harĩ COVID tondũ health ĩrĩ social environment. Nĩ wonire ũrĩa social environment ya disrupt the economic environment 2020.
koguo hingo ciothe mundu urathie ko invest eka kirutaga you scan the environment askanaga environment political economic social technology legal na ecological na even competition nigetha a make decision kana nguthie Kenya kana nguthie Uganda kana nguthie Rwanda kana nguthie Somaliland kana nguthie Shumari nigetha haria ukugia the greatest return na stable environment egutuma ni wa secure your investment koguo no muhaka igoti na executive marute wira hamwe na inegene between the two. What happens now executive na legislative yaani into bed maria mahikanio manyitano masoka maji ya kuga inyue igoti legislative inyue ni inyue murathukia bururi uyu hana hotia tukunyegenyura kana gutugutegetura bururi uyu atia handu hau ni hakoragwo he very tricky kiria gwe thirikari kiama kiria kirathana tondu kiama kiria kirathana giukaga na manifesto yakio na ku implement manifesto ri no muhaka kuhitukio policies regulations na watho tiguo act of parliament ru koguo executive executive to the presidency and the public service no mwaka marute wira na parliament, that is Senate and National Assembly, nigetha kuhitukio mawatho enabling registration ya implementation. Taru no kuona ndungihitukia watho wa business permit in a county without uhitukeire county assembly. At the national level ndungi impose magoti mutagereire gacira karia ka public participation guthie parliament kugia na finance bill icoke tuike finance act. Koguo thirikari ire irathana no mwaka irutithanie wira na parliament. No parliament ndiagirirwo ni kuriganirwo oversight roro yao. Na nikio structure ya constitution itu ino twinayo ri yagiririe kuga CSs ri ni matige gukorwo me politicians, ni makoragwo me na gukunja nigetha tugerie ku enforce uhoro wa oversight. Riria executive makoma na for lack of a better registration oversight ni yagaga na maundu ma Kenya mahingishanire o riria twagire na iundu populist things ni undu wa thirikari ku fail to deliver to Kenyans. Taru uhoro wa NGCDF it's a market staff tondu gutiri hindi ungituika ndungi oversight no anegerwo besha tondu as much as that's a noble idea oria muthuri we kugaga noble ideas but implementation we don't get it right. There is no way bwana Njenga unginengera besha thiegeke projects in my ward kana in a constituency joke duike ni nie de in public accounts committee, public investment committee cia parliament. You cannot be a judge on your own matter. How ni twagwire kigeranio na nikio wonaga auditor general report ciake ari uhoro wa CDF ona gutikire ma CS toi me in cabinet na ni mathitangitwo ni undu wa kumumunya nyamu iyo. Koguo it becomes very tricky. Na hii salvation itu no gukorirwo na a very strong opposition to oversight the government. Na riu nayo na ruguthukaga o trouga maundu maya ma politics executive an overreaching president ati president no athie na guku farafara aka deliver development na diu niki ona tuhuraga ruhi because that's a lie. Kiria president the constitution ino twinayo president ndangirugama gwitu togu arari boimani auge farafara patumejenga tutafanya. President ona akiathiaga ku plead na parliament in budget formulation. Koguo the people who own
the budget and resource envelope ni National Assembly. Koguo ingĩũria Kenyans tutige gũtuĩka lazy, mũndũ nĩ athiĩ thoma budget online wone nĩ kĩĩ kĩho nĩgetha mũgĩũka kwĩrwo nĩ tutajenga ũmenyage already that matter has been negotiated in parliament. Finally, mũthuri harĩ kiuga gweta mũno na ngũtũra ndirikanaga ati mbeca nĩ irũrĩte inegene. Na niguo kũrĩ andũ me mbeca kũhorerete magwĩtaga leafy suburbs. I'm telling you. Kaiona golf club githiagwo nĩkĩ? Kai tũtaronire kambuni nene mũno supermarket Kenya ĩragũire nĩ ũndũ wa ciana iria ciatigĩirwo tondũ mbeca nĩ ciombũkire, tondũ mbeca nĩ irũrĩte inegene. Rĩu koguo even in partnership na nginya corporate governance ura murate shareholders na owners of a company mangĩanjĩrĩria inegene kambuni yo no gũthire thiraga. Koguo ingiuga nigetha thirikari tukeri horo wa ease of doing business, because we are competing with twina mabũrũri maigana thĩinĩ wa thĩ over 200 countries. We are all competing for investors money. What is it that will make an investor come to Kenya instead of going to Uganda or Mauritius? Koguo tutige gwĩciria ati we are just competing in a county, ati twĩrage ati we are an island of peace in the midst of turmoil, and we are in a global market. So what is it that will make an investor come to Kenya? Our challenge is not with the studying. We need mawatho predictable na respect private property. Na private property ni ati magoti maitũ matuo ndũ ũkarũmĩrĩrwo. Turonire andũ arĩa mareirwo eka ici ngiri ĩmwe taito nĩ ya respectwo na turona rĩrĩa 2012 tondũ andũ nĩ tũriganagĩrwo mũno 2013 rĩrĩa Kenya twageririe gũthiĩ international money market Eurobond ya mbere, President Uhuru retired atwĩrire mũtingĩthiĩ London Stock Exchange if you are not honoring payment cia agro leasing. It doesn't matter whether they were corrupt or whatever, you signed those agreement na thirikari nĩ yarĩ guarantor. Go sovereign risk ati these guys they don't contract cia Kenya, they are not enforceable. Then we become yani twashoka stone age. No respect for the rule of law. Gũtirĩ mũndũ wĩigagĩrĩria mbeca handũ hake angĩkorwo. You have no respect for private property. Neo private property enforcement ya contract ne independent judiciary. Koguo ni ingĩra judiciary, you are protected by the constitution. Don't be intimidated by anybody. No, because that is our last big how kiu nikio na rĩũrĩro ritũ rĩa mũico thĩinĩ. Otherwise jenga nĩkĩgĩkũgiria ndakuona na gakari kega njuge ndirakirotire na tũrirwo 24 ati nĩ mwaka wa double portion. Double portion nĩ njoe gĩkari gĩaku gĩtari jenga tondũ Mr. Inene nĩ aria wega mũno rĩngĩ kana rithathi cigana tũkĩrĩkia kiuga kwa heri tondũ ngire wakiri gwĩciria gatagatĩ ga itũ ithuothe no niĩ ngire wakiri haha twĩtagwo rane different tũngĩenda kũmasajĩrwo igo citũ. Njuge ũũ wa mbere harĩ kĩndũ gĩtagwo separation of powers. Separation of powers jenga andũ a Kenya kĩrĩa macabaga harĩ kĩndũ gĩtagwo reality confusion syndrome. Reality confusion syndrome. Nĩ iguaga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo independent bodies thĩinĩ wa Kenya. Wĩra wa independent body nĩkĩ? Nĩ gũtuĩka atĩ gũtikoragwo na influence kinya executive ĩngĩingĩrĩra matua ma an independent body. But does it happen in Kenya? Kĩndũ gĩtagwo reality confusion syndrome. Nyambe ngwĩre ũnjenga na magenia mũno Mr. Wainaina. Tigai kwĩonaga ta mũrĩ that you are actually in the epicenter atĩ mũikaraga mutikaraga. Kenya is among the global villages. Na nikio kuona kitu tawo international law. Umuthi ujenga ungithii weheria America ri ani ala Kenya ni tuli mwatho na tuli nyamu cietagwo treaties to sign na convention law.
ati umuthi Njenga kinya ngithio kire mai-ini maya metagwo maritime, we have maritime law ati kinya iria-ini ungithi ni kuri matho maria mangikunyita turi na conventions nyingi ta gutinda gicigweta Geneva conventions na ndwi na ingi citagwo Kyoto protocol America yaregire gusign tondu niwe thukagia ozone layer na njira nene mari na bururi wetagwo China ngwendaga kuga ũũ na riko no kuhoteke wainaina na mundu wetagwo Gachie president agage political affiliation ati ndakarugama handu auge riu aratwarithia agenda cia KK tondu the president gutire president wa Kenya kwanza na Azimio Kenya. President is the president of the Republic of Kenya. Kwa akirugama handu ndabatire kurugama na capacity ati athie kwendea andu tondu we ni wa Kenya kwanza tondu acio kinya matari ya Kenya kwanza matiageine na territory yao. We are within the same political territorial boundaries na we are subject to our head of state and government na president ni witu. Gutire nigetha ndikie gutire riski nene muno Njenga thiini wa thi tariria kindu gitagwo independence ya judiciary ya kuheo gitio noguo Gachie auga na ni njiraga nduguo Gachie auga ta ungithie kuria tuthiaga guthaka golf tondu ngithaka golf ri ona tugure mundu mucuba itagwo Don Perinyo uma 47 rira maguithitie ria we ono tutianagirira no ngithie kuria ikombe cio no kwenda kegi mbeca ciendaga silence muthenya uria aria metagwo investors makarealize ati ona nyamu itagwo litigation ingĩkamekwo na determination imekwo ndikaheo gitio ri gutire mundu kaigithia mbeca ciake bururi uyu so undu umwe tubataire gwika we must live within the spirit of the law. Now one of the things we should remember thini wa mutorero turi naguo muthe ni Njenga wakiri na ithuĩ ta turi mawakiri twetagwo friends of the court katwaitwo court officers ni ngukena muno ngiigua toguo ndironire taito ya heo gitio ati aikorwo wainaino muthe na eka ithano kundu gwitagwo mairo 4 taito yake amekuwete oguo ni amenyaga at the back of his mind ari na security 100% na gutire mundu augioka cause mayhem nigetha taito yaku tunywo so business ithiraifaga ni kindu gitagwo wa mbere good political stability kuhea gitio kuhea gatiba gitio na ku-observe kiria gitagwo matho maria magavanaga biashara twaga gwika oguo Njenga bururi uyu witu ni uthiite na mwena muru muno so ntuhe gitio judgment taru nyambe ngwire Njenga gutire kindu kiuru muthe takwa ku respect kitagwo court order uigua akinya mwire ni uthiaga guthikurio ukarutwo kindu gitagwo court order mwire ucio nduguthikurio ndungithikurio no riku gitweka ona ndakona court order nguthie njeri andu ma XMU marute mwiriri tugukorwo turi ha Njenga aiko ni gukanjwe njuge nyumba ino ni yaku Njenga reke wina title you are the bona fide title holder wa mugunda ucoke nyumba yaku itheragio wakite na wina title ri riu hari kindu gitagwo thiini wa othe ni kuri kindu gitagwo jurisprudence yugaga atiri Njenga ta umuthe tungitua cira wainaina tuge wainaina twamuriha milioni 10 to ni amunywo njuire 5 ri riu ni twikaga a reference point nicio twitaga thiini wa watho tucitaga riri wa thiini wa watho cases of precedence already ni gwasetwo ati o niguo gwekika ati o niguo kurikikaga koguo na kungigathi kuge na mundu ungi wahutio ni kaundu kanari jurisprudence wi rumagirira kuga uria jaji atugire cira no gathigwo aikorwo tikurumirira watho ucio ri tondu kuri andu metagwo theorists na kuri andu metagwo realists thiini wa rori ni twate Njenga bururi uguthi na mbere na kuhinyiririka na andu mathi na mbere ndakuonia ngatheti uria andu a Kenya ati millions of Kenyans stare at old age for lack of savings irege millions of Kenyans have lost billions ndagutidage gweta hau ngwendaga wone tondu ithuĩ mawakiri tutwo kuaga document to substantiate our turi watho-ini wa Kibicho ri tukirikia jurisprudence na presidency race 2017 presidential ruling yes a Supreme Court yaugire mwikete kana mwikete process BBI process igoti high court igicira uhoro wa the affordable housing rate iraugithio kindu gitagwo process so thirikari kana mundu wothe akĩenda gũthiĩ igoti-inĩ especially matters touching on process rate no mũhaka the parliament the executive magĩthondeka mawatho no mũhaka marore kĩndũ gĩtagwo process tondu there is nothing wrong with the affordable housing program but the process merirwo atiriri mundu ũrĩa wĩna payroll ri nowe wiki ũrahinyĩrĩrio na tu ura benefit individually no korwo ciarirwo ciothe ni cia mundu wothe wina payroll ni kuga inyuĩ informal sector ri mukagura na bei ingi because you don't have preferential treatment on the process so magikirwo atiriri go and fix that and kĩo ndugire atiriri na ikucokera rĩngĩ
thirikari no mwaka mebange gucenjia the model wa kuraise mbeca tondu haria twerekeire as an individual, if you look at the uria Kibicho akiuga na hau mbere no macenjirie that failure to that, then it will be very very difficult. Mere kwa heri Juge kwa heri na mundu uria kwambiria biacara mwaka mweru hari mundu ukugite biacara thiko ici ni iria twitaga the value proposition. What benefit iratuma kana drive kuma biacara wahingura? If you get it right, you become successful. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa invitation. Niĩ ngĩra mũndũ othe ũreciria kwanjĩrĩria biacara mwaka ũyũ atĩ it is always the right time to start. Gũtirĩ hĩndĩ tũgokera mũthenya ũmwe kũhuhwo coro kwĩrwo rĩu economy nĩ yagĩra andũ manjĩrĩrie biacara. Tondu tugaga entrepreneur nĩ mũndũ ũrĩa ũsolvaga problem ya andũ at a profit. Koguo mathina marĩ okuo, andũ no mararĩa, andũ nĩ maraciarwo, andũ nĩ mararwara, andũ nĩ marakua na andũ nĩ marathoma. Koguo angĩkorwo mathina marĩ okuo rĩ, there are opportunities to start a business. Don't wait for tomorrow. Asante ngatho nyingĩ mũno. Thank you Mike Jenga na mwĩroreri witũ gucokeria ngatho nĩ gũkĩ invite mwaka wa 2024. Niĩ ndĩrera andũ ndikorwo thirikari ekũnjĩkĩra reke ndĩkĩre marĩa ngũhota tondu ng'aragu nĩ yakwa guturwo nĩ gwakwa. Koguo tugetagĩrĩra thirikari igũtwĩkĩra ũria kĩrĩa wĩna kĩo gĩaku ũngĩthondekera tondu by the end of the day maisha nĩ maku na gatagatĩ ka B na D. B nĩ birth na D harĩ letter C nĩ choices you can make can define your destiny. Asante ngatho nyingĩ mũno nĩngũmũcaria rĩngĩ wiki ĩno ĩngĩ gũka tono nyende twarĩrĩrie budget cycle 2024-2025 nĩngwenda twarĩrĩrie kĩndũ tũratinda gũkũ tũkĩigua ketwo G2G tũranie nake nĩ mũnyama ũrĩkũ ũcio nake nĩ atĩ gũkorwo agĩteithia bũrũri ũyũ rĩrĩa tũkũigua atĩ G2G government to government ĩrateithia atĩa bũrũri ũyũ na niĩ mwenyewe. Then again nĩ tũgacoka tũranie atĩrĩrĩ wiki ĩno ĩngĩ yũkĩte nĩ tũgacoka tũranie harĩ niĩ mũndũ kĩũmbe rĩu tutige haha serikali saidia harĩ niĩ mũndũ kĩũmbe nĩ atĩa tũngĩka tũnyitanĩte economy ĩrĩa ĩ hau tũcenjie ĩtwĩrane atĩrĩrĩ Jerusalem starts at home tigana thirikari rĩu ithuĩ twĩ haha gwitũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ũtheri wa mwĩmuto. Ũtheri ũcio wa mwĩmuto rĩ kũngĩkuo magana maya merĩ na nĩ ũkũigua mũciĩ ũcio nĩ gwatigwo kĩndũ ngiri magana matatũ. Kwanyu kũrĩ ũtheri wa mwĩmuto gwakwa ũkorwo na Quest Pinnacle. Rĩu rĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ andũ aya mekwĩta ũtheri wa mwĩmuto rĩ nĩ atĩa mangĩhota o enye angĩkorwo marahota kũrĩa ciringi ngiri magana matatũ na rĩrĩa kwakuo kũndũ nĩ atĩa o enye o hau mangĩhota gwĩka economic kau kararais ngiri magana matatũ na thikũ ithatũ nĩ atĩa mangĩka o enye o mweri na itikiumaga igũrũ ta mana kũrĩ ũndũ mekaga nĩgetha cioneke. No mwaka mũcenjie kuma the social capital to shared value. Mani maundu maya really looking forward to that program umuthi ndakera muno ngatho nyingi muno. Thank you Njenga for the program. I'm learning a lot. Ask the professors. I have 450,000 shillings. Sai sijui niweke money market ama biashara he mundu kurikana ekugite na milioni ka ikagwira Njenga point blank agioka no ndimuhe 14.5% net palana na igwa ndarikia runia agokoreko niko helda hena namba please thank you muno Njenga no ajaka namba yako ya thimũ ĩrĩa ũngĩnyita nayo na ndũkahure ndĩ studio 0722-633-021 0722-633-021 mĩaka 30 tujarĩtie ũhoro wa biacara na thũgũrĩ na kũrũgamia biacara wega mũndũ angĩgũkora na ngĩthiĩ agĩagũthiĩ gwa Kibicho thũkie thoko market disruption no enderie thirikari at 20%. Bana 20% per no agure treasury board kana bill to nĩ arĩrĩhagwo interest every 6 months agacoka mbeca yake at the time. Koguo na tuga gũtirĩ mbeca nyingĩ kana nini kwambĩrĩria biacara aca na noguo my friend estiuga mũndũ kwenda kuona nĩ thomithagia Tangaza University ya kwa ndiko hena online koguo magĩoka Tangaza megũkora nĩ njũĩ ũrĩa harĩa nĩ Queens niĩ na niĩ ngoragwo na kambuni na microfinance ĩtagwo Dream Credit tũkoragwo Queens House gũkũ Nairobi Kauda Street. Namba ya thimũ nĩ 0725
333 777 njokere 0725 333 777 ucio wina mbeca icio uguo Gachie gweta to tugaga thimu neno ne to ya ku make calls ne agirwo is a tool to make you reach no oge Google Central Bank ni uko guide uri ungihingura athao account na angikorwo ni hari kindu kimwe Dr. Patrick Njoroge arekire gutiga landmark ni ati thikũ ici no ũgũre treasury bills na board on your phone koguo thiĩ tu CBK portal ni ukuona uhoro wa kuingura thao account and you start bidding next week watu invite how no ndari ni ugoka utaririe so next week tukigena giathi noguo twira ni atiriri tuke to riu ni gukura double portion ino ndikuoneka ati na maundu mangi ni iria turakurania na kunorana meciria ngatho nyingi muno nyothe mwakorwo mugitwandikira cio ngakauga we hope this panel is needed to sober up the Kenya Kwanza government. Asante sana Mary Nyambura, ngatho nyingi muno urauga urarikirie form 4 exam this year and you're enjoying the wise inspirations. Asante sana enjoying your very relevant debate, more so being conducted by our own able professors from Gakedo omukoro-ini Njĩra no akuma kuria Kapenguria West Pokot mundu gwitwo Joe Benson. Asante sana ngatho nyingi muno akauga hi Mike geithikai gutire mataro mangi thondeka Kenya tiga macio mwinamo. Wow. Yeah, no tutari ara mararikirie form 4 tugaga the students will employ the A students nitukarikira hau muno akauga rathimoi igia nakauga giaga ina tabarira na giaga na tabarira na thuri acio o kiumia rita rimwe tondu nioge. Asante sana mundu gwitwo Paul Jojo kuria Baringo County Igore Farm ni nyingi muno hake muri. I would like to talk to Dr. Kibicho ni akimuhe namba yake ririkana ino itagwo Kimuri University ndungigwa maundu maya kundu kungi tiga goko Kimuri University ni athuri ni ndirio haha ni gukorwo ngithoma mohoro ma thaithano ngikorwo ngiariria andu okahora na wa mbere tukianjiriria na uria kurahanika thiini wa matura ni ati amemba 200 a kambuni ya mwana mwireri itura-ini ria Davivi Naivasha marenda thirikari kugacirithia ugitiri mugunda-ini wao wa eka 300 thutha wao kuhotanira gukorwo makihotanira cira wa igoti muthe-ini wa mwaka wa 2023.